kujua na tunapeana pressure kwa serikali. Wakati hii jambo li happen on Saturday na tulikuwa mpaka hapa usiku wakati nilipigwa simu imehappen. Tukaenda na watu wa media. Tuligoja watupe report tuone mwakilishi mmoja wa serikali ama hao askari on Saturday mali tukafanya postmortem. Tukaanza kuweka pressure katika online. Most of these media mimi ndio niliwatafuta waje hapa tukiwa na Mario ambaye yako hapa. Na that's why tunajiuliza ni kwa nini wale watu Beth alikuwa nao kule hakuna mtu bado hata sasa ameshikwa. Tunahitaji haki, manake Beth hakwenda peke yake, na tukifuata video zenye zinaendelea kuna watu walienda nao huko. Kongo hata ukiwa mweso wangu huku sidhani tunaweza kuna group nimeona umekuja nayo. Ukitoka hapo ukose moja si lazima upende kujua kwa wapi. Wazi ukaenda hivyo. Ndio tunataka kujua kilicho muua Beth. Tunaweza sisi hapa tukisema amepumzika vizuri tukose kuongea ukweli. But justice for Beth. Yes. Justice for Beth. Tunataka ijulikane na nimesema sitaki kitu yote but justice of Beth. Na nimemesha ni vizuri askari alisema jana Beth alijua aende abiwe. Beth alikuwa anaishi peke yake hapa. Angekuwa ameplani kujiua, angejinyongea hapa tupate kwa nyumba. Angejinyongea huku chini kuna mashamba na miti na angegoja kuita aende shule, manako alikuwa anakuita wote wawili akunywe dawa tupate Johnny ameenda. So hiyo neno la kusema Beth alijiusha linatuumiza roho. Na roho yangu imeumia. The whole last night wakati nilipigwa simu saa 7. Mheshimiwa sijarani kusikia kitu kama hiyo. Hakuna mtu anaweza akuka hapa and then ukue pulled away 50 feet. Na ulikuwa umekufa. Hiyo si kitu cha haki na we deserve respect. We deserve a good report kwa askari ambao wanalipwa na revenue zenye zinalipwa na watu wa area hii. Asante sana MC. Thank you. Mkawa wale head many. Na head many. No head many. Tuthiete wega muno. Na nikure kia twarikia riu ndeke no Mario huko Mario Mario enya bege guhe muno na wetagwo Mario eho oka nego mone utete na kwira monene muno na ndu ya kuhe no Mario no rauma wetagwo Agatonya na ni andu oka ono wetagwo Mario Deli the dangerous man. Madani agocwo ringi itagwo Mario Deli na njigano go njigana. Aya muhorere yowe meno cio ngiuma wetagwo Agatonye ungikaka undu wende kutoanisho na kana acio tumagotewa muno kamugura China indathi nigetha ndakana gutoanishe. Atongoria ya kimeha kanitha ngathie ngurani tiganete na inyuothe andu aria maumite kuraihu na gukuhe andu a media othe Ngai ni mwega na hingiri ciothe ndukirore ucio ungi munene wagithio ni Kongo Smart Kawajiko kana kanini kogi. Thank you muno. Ndikwenda kwaria muno tondu ni ndirareha muthenya wa ira na no tugukorwo tukiaria mitambo-ini na gwitindika maundu maya. Njuge ni njitagwo guo Mwaigua gwitu ni haru goko itura riri kwa muthuri wetagwo Kung'u wa Muthira kana Kung'u wa Mitua Migwi na kwa hinya na wendi wa Ngai ni nyitireire MC ni nyitireire giturwa kia MCA kahinda gaka ka miaka 5 mwiri guthurana na ni turaruta wira aria tukuruta tukuhota. No reke nyambe njuge ati ndinoka guku ni tondu ni MCA wa itura riri, ndoka ni tondu guku ni mucii na ndoka ni tondu kundu guku andu aya ni ndimoe nie ngithoma kuria ng'enda ndageragira haha tukaringira haha koguo ni kundu ngumenya no ndukire itura no nginya mundu agikorwo ariho kana tiguo. Koguo na kuhana uria kuhana ona itangikorwo ndi giti-ini no nginya ngiukire nigetha tunyitane na family uria ari mutugo wakwa nie ona kuma ri itari giti-ini. Njuge ona kuhana uguo kuhana no nginya tuge ati Ngai ni Ngai mekaga wega na uru hindi ria arenda githĩ tiguo na gutire mundu takauma muhuro wa riua twambe tuiguithanio githĩ tiguo. Beth ararĩ njamba ya wĩtĩkio kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na agĩthiĩ kũrĩa arathiaga kũhoya githĩ tiguo ethe Ngai wake hihi nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makĩrĩ kuo bũrũri ũrĩa ũhana na maũndũ marĩa mangĩ marakĩmũtwarĩte kũu githĩ tiguo. Korwo kũraroragwo mũndũ ũrĩa mũru mũno
no ukorwo amwe me tentine ino bishop nio mangirambira muthiri nitiguo koguo tutire haha ithui ni tondu wa kwagira ona ithui turi candidate ya wekatia akuhuruka koguo twambe twitikire ati uguo niguo kuhana nigetha ngoro citu ihone na ithui twi thirikari my brother Mulonyo no nginya ungiaria uguo ungiaria tondu ona ithui ni twagirwo ni gukorwo tukiaria tondu ni mwatuheire wira wa kwaria githitiguo kihoto kia Beth na ni monete ngiuga na ni ndiraria na waziri ni njui ni tukunyitanira hau no nginya tutigirire ati family ino ni yagĩa na closure yo horo riku yo horo uyu ida tuli gukona gavana ha muthenya wa Wednesday aria Karebu ni mwaiguire ngiuga nguruga icio cihingwo immediately ide tugutungire Beth tu wa mbere kuhurukira ku ni turenda kumenya ni biacara ire kwithiaga na mbere kundu kuriku kundu ku na thirikari no nginya irute wira wayo uria ihetwo ni gatiba gitiguo tutingitikira tuikare uguo ningi tweterere ati tuiguage ningi ati twi mathiko mangi ma mundu hiyo rathiite kuhoya ku ningi ni oragirwo kundu ku turugano tu turerwo ri ati anga kurathire ri ni tutige kuheo tu story tu ithuĩ turenda kuona kihoto kia Beth kana tiguo ithuĩ turutaga wira thĩinĩ wa county government national government uhoro wa security national government no tutiko ucio ndukugiria twarie maundu maria tukwenda kwaria megie Beth heka ithuĩ tugatigwo kanini ha muno no nginya kagĩa na closure ya uhoro ucio tondu kena ruongo mwana ucio anene hari tukaugaga kihoto giake twahurania nakio na njĩra ĩrĩkũ twarekereirie uhoro thi uguo hau tutigwĩtĩkĩra na niĩ ndauga uguo kuria gutwaragwo andu aria maragia ma ndwarwo nie ni twega gukorwo na miaka ta 7 haha Abna ukuririkana he muiritu waragirwo wa itura riri twetagwo Jambi waragirwo ni mweshimiwa wa kuria riruta agitiririo acid mukuririkana ndari raini ya mbere twina mari ucio wona haha na kihoto kia Jambi ni kionekanire riu ona giki ni njuno gikuoneka no gikuonekana koguo reke twambe tuhurukie Beth na gitio na njira ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ njũĩ Ngai tondu Ngai no arakiona Ngai no wonaga maũndũ mau mothe ũgĩthiĩ ũrĩa kũrathiĩ story icio cirageria kũgarũrwo Ngai no kũheana kĩ njuge thank you waziri tondu no ari ũhoro wa kairĩtu kau Beth ona nĩ ndĩ mũciari thukuru wa Ng'enda Beth nĩ tũracemanagia nake koguo Wambui nĩ ndĩramenya nĩ egũthoma na wĩ hau na twĩ hau nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitĩrĩra Wambui nĩgetha athome riu na Jambe no nao tũngĩhota kũmenyita waziri tondu we nĩ ũkire ofici nene kũngĩra harĩa riu ũngĩmuoya ona okorwo he andũ anyitĩrĩire rĩ andĩkwo permanent gwa thirikari gĩtiguo angĩandĩkwo permanent gwa thirikari rĩ ndakũhota kũnyitĩrĩra mũciĩ wao kairĩtu kao githĩ gatigũthiĩ na mbere koguo nĩ njũĩ nĩ tũgwĩka ũguo waziri reke tũgerie kũnyitĩrĩra andũ aya na nĩgetha family ĩno ĩgĩe na thayũ niĩ ndikwenda kwaria maingĩ tondu wa mbere niĩ ndirĩ mũteti niĩ ndĩ mũtongoria mũteti eciragia ũhoro wa gĩthurano kĩrĩa kĩroka no mũtongoria eciragia ũhoro wa generation ĩyo ĩngĩ nĩ tũramenya gũtirathiĩ wega ti atĩ no twĩrigithie bũrũri-inĩ tũtirona gũgĩthiĩ wega no tondu niĩ ndicagũrĩtwo national government njagũrĩtwo county government ithuĩ hakĩrĩ maũndũ marĩa tũreka na andũ a gũkũ kĩa Mwangi nĩ monete kwĩna ũgarũrũku mũgarũ na ũrĩa maũndũ mekagwo hau kabere gĩtiguo okorwo nĩ basari nĩ mũronire nĩ tũraheana tene basari gũkũ gwitũ wendagĩrwo ciringi 1000 fomu nĩgetha ũneo ciringi 2000 ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa maraheo basari gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩtagio ona ciringi na nĩ tuongereire basari rĩu mũndũ ũrĩa tũrahe mbeca nini mũno nĩ ciringi 5000 na maũndũ mangĩ maingĩ tũragĩka gũkũ gwitũ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmeka kĩrĩa ingĩhoya andũ aitũ reke tũhoere thirikari ĩno ndungata citũ na andũ arĩa a wĩtĩkio tũhoere bũrũri ũyũ na nĩ njũĩ no gũcenjie ona kũhana ũguo Ngai tondu nĩwe Ngai witũ nĩ njũĩ no agarũre maũndũ na nĩ njũĩ nĩ gũgũthiĩ wega na njuge anake aitũ mbeũ njĩthĩ reke twĩtĩkĩre kũingĩra twĩna TVET haha Gathage twĩtĩkĩre twĩke kothi cia moko nĩgetha nafasi cioneka tũtuĩke gũteithia andũ aitũ na nĩ njũĩ andũ aitũ nĩ megũteithĩka waziri hau naho wona kũrĩa waigua twĩra twatangathwo nĩ gavana tondu gavana nĩwe kĩheanaga tũmawĩra kũrĩa reke tuoye andũ aya aitũ tukoya andũ erĩ atatũ itũra magathi kũrĩa makona wĩra githĩ hau ti hega twĩna gĩthaka kĩ haha ũguo assistant chief
guku Kaburi muthenya wa rucio nitwakorwo tugigituguta rucio nigetha guthere nigetha andu acio matige kunegena kuria thibitari ino itu haha waziri ni kurikiriria irarikiriria uhoro wa procurement wona yanjia ni njui ni kundindikira gavana kuiguite muno riu agutindikira na ni wiharoya ni ndarwa nigetha ukinya hau kuria bunge ndaigua andu kuhetuka ngaiguaca riu ni njui ni kundindikira hau thibitari iyo yanjie njamba ici cione wira guthondeka thibitari iyo na maundu maria mangi tugwikorwo namo.